Tha keda shia miaraho Kenyatta Market. Wagatatu tariki ikumi na ithathatu wetatu. Thuguri irathiaga o ta mutugo no kuringana na Karanja Maina. Uria ni muthambia wa ngari thoko-ini ino. Ni muthenya utaga theruka meciria-ini make. Akiuga araumirirwo ni ngari nene njiru. Na o ta mutugo arathiĩ kuheana thogora wa guthambia ngari. Ate kumenya ni President Uhuru Kenyatta urari nayo. Ni ndari murango-ini wa dereva wa kiri. Nona. Uyo ni odenda kuona no mheshimiwa uriko ucio. No lakini ri mundu uria arauma ri niwe dereva na noyo mheshimiwa. Ndamwirani aje unyi trago tandra. Kugotanira ri. Ndamuria. Mheshimiwa tutigo tugithambia ngari. Ni ndetagirira yes kana no. No ginye cio cio the stino ma ri ndatigirwo dispatch. No guthira thire kwa nyama. Andauga ah kai unyi nake araki utete atia mani ona ndenda kunjira thambie ngari man. Karanja ugite mathabu make mothe marathukirio ni kirindi kiria kiria yumiririe. Gigikunguyagira president. Arorete kuria kwendagirio nyama. Amuni ararekitie gwika mathabu ma mbia iria ekumurihia amuthambiria ngari. Ucio ona tiwa kumwitia the million, ucio no kumwitia billion, tondu thikwo ici Kenya ri turerwo billion na trillion. No na ni ringiretirie billion. Nimwire akiheanaga. Ndu amenya uria ri, uria ni bazu. Uria ni bazu kabisa. Ai, imani yako ni ukurutaga hari uri. Akiongerera kuga ihoya riake ria billion ringirema. Oga place ya ngihe. Eh? Place ya ngihe thondeke kaos yako uguo hau hathondeko ga kaos kega eh kamode tu kega ga kaos Karanja ay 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 ni ona ciana ciakwa ndi kana ucio ni mathina mani ringi ona ingi gia kana kwa kangi kwanza kau ingi geta muigai kaos yenye itu Uhuru eh rona tondu no wakiheana ndabugotire hindu ingi na ira ndiramu goteire ona mudu wake ucio munini wake ni ndimugeithitie no riu ri tutigawo turi o hari riuwa-ini. President matigana na Karanja aracokirie araumirira endia mbucirĩ yũĩkaine ta hi President Choice Butchery. Mwene akiuga amĩtuire rĩtwa rĩu thutha wa president kũmacerera rita rĩa mbere mwaka wa 2017 makĩrigwo ahendeire kĩ thutha wake kũmacerera o rĩngĩ mwaka ũyũ wa 2022. Niĩ ndĩraiguanaga na ndĩ nja niĩ ndĩaga njikarĩte thĩ kũthiĩ kũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũracemania na mũtongoria wa bũrũri maitho kwa maitho ĩĩ ndĩamenyire cura aroka anjũrĩ ona kanyama kega ringĩrĩa ĩĩ kama ndĩamwĩra keo mũnene ĩĩ nĩ aroka ndĩramũrĩ nĩ ĩno nyama ĩyo ndĩracinawa ngona feel poa siku imagine like mimi na namisha unye anaambia ni pe leta managu leta kachumbari vitu kama hizo ndamũgeithie ndĩraigirwo mũtongoria wa bũrũri ĩĩ na hinya viũ guoko gwake ĩĩ akũrũma nĩ arũmĩte kĩndũ wega ĩĩ ndĩraigwo guoko kũu ĩĩ we strong ndeigwa ta kwa maita mathatu eh to no ra dikiwa ne chega dikia para lagi da noi ya gwe ka ji mu hai eh ndeigwa kweli eh ena hinya ugo ra ingi ne no ra araumire na na ndauga atiriri kai mundu ya tarira gukuo kai riki kurathi na mbere ona ndaki he wira ko ndu cio matirenda gukwira wa gukuwa na no amenya ndiari gwatia president ya rekuwa runo na eh ni ya hewira ko ndo ani marega wira ni am ready to do any work niko negite ngumo kuma thoko ino ya Kenyatta Market oginyagia kona itiganite theini wa thi andu makiyuria ni ki giki mutongoria wa bururi endeire handu haha kuna riu okite kurira maita meri ginyagia hagatuo ikulu ndogo. Griffith Reinoro TV kuma Kenyatta Market mushi munene wa Nairobi itago jenga waboy Tuh ini ada tukigwe.